Omodene Monday, Miami. Omodene Tuesday. Tio atiagake ti wanakuja. Imagine mundo nitarere uliwaigwa mundo uroka guko kumakeria gwaku mucie ti munakuja kujaribu kunikanyaga munakanyaga nani yani Radio Citizen munatoka Radio Citizen munakuja Inoro kunikanyagia huku kwa nyumba kweli honestly yeah nitothiete uguo gakora modo jambazi kidogo ego waku itire mutumia akwe kambia terenda gukuhura na ego waku ndamarumia ta boss Ogo ne kwa Inoro amarumia ndametera security Toko ginya na security goko na ndina menyoria tumundu tu tuingira ngao na haria igwa huru abefuno mia kali mwene gakuhi sio ginake manyihaniriirio u turoka tumanite thutha urari tunyithani gorode tuhurithanie ta Hapo wakiambo Tago Bensoon and QT, we love you guys. TikToker each and every day from Monday to Friday. Ginyagia kumadha inyashigero ginyadha mwaje. Alafu surprisingly, afa QT mwa mitabo ine. Ndio mwidi papa asiario matithika ya huko. Tio da kana radio nene kido awano ne radio nene. Tadirukia bitamonia studio itu. Zungusha tu hata hawaoni vizuri. Una supposed to be atiriri kamuradha kana na a very kamuradha kana seni hakuhe nawe seshani afu na rodroni na makiudia atiriri munapigana na nyinyi wote ni wa Royal Media si ni wa Royal au ni wa media Good afternoon Karibuni tena sana thini wa mwaka wa Tuesday each and every Monday to Friday muthen Tuesday turane magaginya cireha ndawega tha ikomishia hwaine thini matavarira thaka muno makiria tavarira yako ihuria getwa Joy wa Macharia omothe nie nawe wa Meroni Ameroni ne kazi ni yako kai gwitu kwagiria mundu nomu wa tusi no Ameroni na Macharia ginyo yo inete muturire ndurenda mapuresa ndugitu no ngiroga mariria kiria utikondo serious mulimo makaona family tayo gwitu musi taya gwitu utire mundu no mo wanyu ino mukidogo inyuothe riu nie uranyona nie ndi 100% family ito yothe no reke kure gutire family cio nicio cikozie tik na no ujire family cio the gutire tie na andu acio honoku ati 1% asa wow gutu ya 60 tutire yago umuno turi yago umuno ni andu mendete kamunyweso kwa jeru hidi kwina family gathering ithu gwitora igwa family gathering tukirane na maundu mara tugwika mwaka ucio tuka tuirigire kuria kaburi cia soso ni tuka twike ati oroto igwa na tutiko tumenanite muno no riu family ya ukakora riu family ta riu for example stihananaga no ukore family ya mamu wanyu ti ya baba wanyu hau tobe tuigwanire no ukore family ya baba wanyu ni nguruki no ukore family ya mamu wanyu ni are meigani tonga fulani ugo cigana nagio guo ndukimenya kiria mendaga na inywe matiendaga mukimatanga thini wa family gutiaga family ya mamu wanyu na ya vanyu ndihana ine talk to me family ya baba wanyu ti ya mamu wanyu ukore ginya ya mamu wanyu ni andu a woiru andu matendanite no wathi kwa baba wanyu ukora wow muko ginya na school diolevi oya ngai ugaciaro ni twaciarwo ukora family ni njega taya wa Macharia tago mbere ya muiruri tutireka mwaki thwe ndirete joro ngamete joka jakoruba ukianagirira ukiugaga tendi guteithagia ora joririe ndi mundoro mena basigana ora jera idare kwaneria thirire eneri wito kanyori na waigua kothio notioro nina wa mami iteoka ciarorire naku mwana uria twete mami witu wetangite na ndure thoni ukiracia na itire akiri ngiguaga no acire kegitio ta ithe
kuyoigiria agudhone we owe kwegita nenda muririe ina wa mami nekekioru akijokeria ciuria ciori mothie koria mami nakejera atenie tingeire wa ciana Wakinenewe wajerire isije kirana sio Leo tare kwa bake akwe modo kujaga Waga gwete kiande tugiore undo kanera go Maitho matire bathi ando ni riondo kekegia Karweke Tuliona ili saba Eite kamono Opareria na mando ketiwa yodo wa moirore tiwa gadagia mugoka moirore onagore onyorokete na mwehubire agakweriria na kuune gokiuna ria thani Vera na koro ina wa mami onyuporire oyorenda kano magete atena maisa dole tigira na nigwa merimo egeire Soka kwanyu ya metuone la kuira Chua ina wa mami kwanyu wa soka ipada mkwende monini mie Amneroli la chake wana mwirali All the way from Yego County, Muranga County, Muranga County, Kangema constituency. Mwana wa Yego. Tago wa mirimo da chake. Ane mwada te barake kono mwoko igirete goko Facebook yenye ogwa wothe gai mwada. Yani munaigia bio teke. John de Suzy Boy nakuona tena sana. John Geshoke wa Master nakuona tena sana. Smart Girl tena kuona. William Mwagi nakuona tena sana. Ida Nyams nakuona sana. Smart Girl nendra kuona mwana makiro thini wa motambo. Mwana wa Facebook live. Michael Shelton yaje. Masari afuga kireba yake. Kireba negetha ki. Negetha jetu status. Achapana siezi ada. Kireba nayo siezi fuga ndafu. Woi, and that one reminds me Mundu wito Karagwa Muraya ni Dona ni atigwa ni brother yake. Pole sana. Pole sana Karagwa Muraya. Ni Dona post ya kuno akorwadika like an hour ago kana dagika an hour ago ati brother yaku ria wiriga gukorona accident. Ni aikorwa akihuruka. Pole sana Karango we na family yaku yothe mumiririo mahinda-ini maya maritu sawa poleni tena sana. Ndona wadikata my brother Paul Muraya, since the day that you were involved in a road accident on February 17th 2025, I have done everything that I can to make sure that you receive quality treatment. I loved you with all my heart, my brother. You were my best friend. You always encouraged me while calling me Karago Vito. You are poleni sana Karango. Poleni tena sana. Ndo ikora mutigitwa ni family. Kana ndo akora mutigitwa ni brother yaku. It is well. Na gaya mumiriri mahinda-ini maya maritu. Guti mundu ngihoya. Aikare thi uguo ahoe gikukiringaringe gwake. Akuna nigukora gikoraga andu ugakira uguo kaigua muciari wa mundu ni akira hinga maitho na yako mahinguria. Ugakira uguo kaigua brother ya mundu ni akomana ni arega gukira. Ti kwenda ni kuhura kihuraga hudi na yukaga mahinda maria Ngai we mwene ekwenda. Pole sana kuri Karango na family yaku yothe mahinda-ini maya maritu. Ngai wa mwero mumiriria na muhe thayu mahinda-ini maya maritu. Poleni tena sana
Poleni sana. Poleni tena sana Karango. Etako Karagwa Muraya, asante tena sana. Thank you kura mwana wa online. Na waona tena sana. Hello Joy, Flo, de mwana wa Joska. Today is my mom's birthday. Aki mwimbi happy birthday. Aski vizuri. Happy birthday to you. Da batira. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday nyina wa Florence Rogoro we kura mwana wa Joska.
happy birthday to you. Boga ne yaku kana ya mwanyu. Oh. Anidi. He, kwaje ira ni muranumire. Ate iPhone. Moria thimu yakwa ki. Mwami uri yaki. Ena. Ugane fake. Tamakati fake. Nire no nginya umenyitio nigetha mutikone namba ya mundu ure turahurira. Ndira tutiranyita go. Although ndingegethora nani mukione ona nie kaiti ate ni akindiganirie. Guy, mukasema adi ni fake. Aki sio fake. We. Eni. Ata kumonia ni gigoro. Sikirite wallpaper ya maudu mataina kulia mali. This one is very, very, very original. Ona no ikiume. No yuma muthoni. Kwa bodo ni uma hania. No yume. Niruma. Twakurire maudu maya tutimenyanagie. Ni atia. We. Tikoru we nako. Tikoru we nako. Tikoru ni atia. Ati majirani wanapeona kwa nini lazima ushike hivi? Eno niene kwaja itora nego thie ngiaragia nayo araguo. But anyway, akiwacheni uchokozi. Wacheni tu, wacheni na mashari yake. Tuikaga thimu ona to ino. Ona gitugukuhura ino ya studio gya kuingira ri ni tuhura na cito. Tuhura na cito. Na riu ndingitikira gukororithiriria uguo nigetha ndukone namba ya mundu ati ndemigio nigetha wone namba nigetha ndikeke atia tondu video ici nitukira TikTok sawa. Othimo ndagikena urakinutire to kaundu koru ndimakona ndironete na mukocogothi mutikona matuine mwanumia ta boso mwanumia ta Chelsea. Wapenda lakini I love you guys. Kenjera, if I ain't done
Avesi maku memoyo kweoke ngona kisikele juka kwa niwe moyo penzi tamu kuliko asali ukinikisikisi ninalia switi aya awapikula chibi wa nyasi penzi tamu mamie nekangia sukuru niye kaile tuko ikia mapenzi tamu tamu sweetie I feel lonely when I miss you honey mapenzi tamu tamu sweetie I feel lonely when I miss you baby avesi mako memoyo kweoke ngona kisikele tuka kwa niwe moyo penzi tamu kuliko asali ukinikisikisi ninalia sweetie macho juu macho juu macho juu macho juu era ko kira ko na Facebook live groge motabora talk to me Facebook live Pegere ati siku hizi wahenga wa hawaamini muna watch radio kama TV. Wahenga hawaamini ati muna watch radio kama TV. But we love you, sante tena sana itakuwa teknolojia. Amasaria gaitheka muno makeria jamaa wako wapi? Hata mimi unajua kidogo ni kama ako ka short live kidogo alafu atakuja. Recho Jenga ni aje? Tabitha Nyambra na kuona tena sana. Eo wiki kwa muno ka Jerry Mwash ni aje? Tabi Jessa na kuona tena sana. Gaithia family ya Jega. Wago thomena waga todo South. Asante tena sana kishimo dhaya gaitheka muno makeria we huruma. John Saga uko tunde tena sana. Tabitha Nyambra na jira ni mbaya. Smart girl je ore yoguo. Wa mori show mwenyewe. We kwa muno mitabo ine Esther Karanja na kuona tena sana Mirstaman goge wa risho mwenyewe na kuona tena anajawa masharia idhiria dake magaithia family yo magaithikire family niyo ndia gaithania ringi itari ya mbere itari ya keri itari ya gadia ithania ringi aso ni maiganu. I love you energy. Asante tena sana mwari wa Kamau. Asante tena sana Mwagi wa Masharia. Nidakuona mzai wako ni eguka atakuja. Jomo atakam. Goge wa Murisho mwenyewe nakuona tena sana mwari wa Kamau. Nidakuona Esther Karaja. Nidakuona Githiri familia Chari ma Meshero Roiti Maithra Smart Girl tabitha motho nitha kavio. Recho Jenga. Thank you. Mwari wetago Esther Karaja Brand Rich. Eka motho manire family ni atia inywe na inywe. Maito amudena kamudikia kidogo kami motorango inana Jimmy wa maito Jimmy motorango inana toinira kwanyu jogo ikehoro irejethe twaruthire erite njere na Ivasha atumiene mateiro 13 korone doi koina de matigithanie ikianereire mundu agikunyone muka iganyinoke na nyakenyo ya nyumbaga getero borithi kae kwendana rihitia uyu muhonoki narero tharia tekaga Rogai wama isio tutigeria jao Neurathi urahiga tukionaga Deriro ne soso Joni siehende igakunyo Kwaria kolino ireba ikiomo mehuko Muithera mumwe akiuga no ari ngorwe Kemi sihiro mithwege kirega ndare Rugare wa nyondo kario kidongi maburi Yedi
Noigane thejo mayuka gerere anoru Maito njiraga morio kinyaga mahora No kinye uge mukigone wa ciobani Uyu muhonoki Narero tharia tekaga Nogai homa icio tutigene jau Niũrathiĩ ũrahinga Ũrahinga tũkĩonaga Nĩerirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo Ũyũ mũrimũ wakire ũkĩinamia thoko Korwo nĩ tene na Naivasha ingĩarĩ na mũka Gwitũ ngĩarutara mwere nĩ ũrĩ mũthurĩre Kaba ngoma ũĩ no ti mũraika mũgeni Kaka kagica reke tũkaine mũthenya Tondũ nĩ gwatuka no tukũ ndwetumwo Kenya No tũkonana no irĩma itacemanagia Mũndũ arĩ kũnyua nĩ anyue na inũkĩre mũka Ũyũ mũhonoki Ndarĩrwo tharia tekaga No Ngai homa icio tũtigĩre njaũ Nĩũrathiĩ ũrahinga Ũrahinga tũkĩonaga Nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo Mai muone Niĩ kuga nĩũtukũ taigaga ũhoro Iti ciakora maende itirĩ cia hinya Kĩndũ kĩmũrĩo gĩtininaga ng'aragu Korwo no njũrio Naivasha ingĩgoka ũthoni Niĩ kuga nĩũtukũ taigaga ũhoro Iti ciakora maende itirĩ cia hinya Kĩndũ kĩmũrĩo gĩtininaga ng'aragu Korwo no njũrio Naivasha ingĩgoka ũthoni Ũyũ mũhonoki Ndarĩrwo tharia tekaga No Ngai homa icio tũtigĩre njaũ Nĩũrathiĩ ũrahinga Ũrahinga tũkĩonaga Nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo Tagwo Kariuki kia Rutara rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩtagwo Ũyũ mũhonoki aratukinyirie wega thaa cigana aratukinyirie wega thaa ikenda itigarĩtie ndagĩka 8 Adui zangu nimewasamehe bure na moyoni mwangu sina kinyongo tena tucokera rĩngĩ Adui zangu nimewasamehe bure na moyoni mwangu sina kinyongo tena watesi wangu nimewasamehe bure na moyoni mwangu nimejaza msamaha mawasamehe I forgive you I'm telling you. Ni
Wacha turudie, hiyo ni tamu wewe. Adui zako wewe wasamehe bure, na moyoni mwako usiwe na kinyongo. Watesi wako wewe wasamehe bure, na moyoni mwako ujaze msamaha. Binadamu wengine ni wakorofi, hata ukinyamaza watasema tu. Ajira yao kubwa ni masengenyo. Usigombane nao utakosa Mungu. Binadamu wengine ni wakorofi, hata ukinyamaza watasema tu. Ajira yao kubwa ni masengenyo. Usigombane nao utakosa Mungu. Ukifanikiwa wanakasirika, kama waliochangia mafanikio yako. Mungu akikuinua mioyo inawauma, kama walijuao patano lako na Mungu. Ukifanikiwa wanakasirika, kama walichangia mafanikio yako. Mungu akikuinua mioyo inawakera, kama walijuao patano lako na Mungu. Miera najipa mwenyewe, moyo wangu kuna amani, moyo wangu hauna mashaka, moyo wangu kuna furaha, moyo wangu hauna kinyongo, moyo wangu kuna amani, moyo wangu hauna mashaka, moyo wangu kuna furaha, moyo wangu hauna kinyongo. Jenzi hawezi jua huu. Hawezi jua huu wimbo. Neema Mwaipopo. Roberta kamera makiriro itagwa. Raha natukinyire begatha keda. We first listen to the news and then we got to come back, you know. Foko ihoria. Nena keda. mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro Mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Maobitha a borithi kũrĩa mwena wa Kureso ya rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mambĩkĩte ũtuĩria wa gĩkuũ gĩa kairĩtu kau ũkũrũ wa mĩaka 13. Mwĩrĩ wa kairĩtu kau ũkorirwo ũtiganĩirio ndemu-inĩ ĩmwe mwena wa Casino Mau Summit. Ũhoro makĩria ugĩte mwana ũcio aragirwo hwaĩ-inĩ wa ira magĩthaka na ciana iria ingĩ mbere ya mwĩrĩ wake ũrokete kuonekana kũrerĩkana kwaima na nguraro ngingo-inĩ. Aikari magĩkũwa ono nĩ karambĩte kũnyitwo kĩa hinya. Joel Kimani wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Aikari a itũra rĩa Casino Mau Summit maihũirwo nĩ kĩeha na kĩmako kĩnene thutha wa mwĩrĩ wa kairĩtu kau gũkorwo ndemu-inĩ ĩmwe ĩrĩa ĩrĩ matĩna manini kuma mũciĩ-inĩ kwao. Kũringana na andũ a bamĩrĩ, kairĩtu kau karorire hwaĩ-inĩ wa ira gagĩthaka na twana tũngĩ harĩa maraire magĩgetha ũtukũ mũgima gũtarĩ na umithio. Rũcinĩ tuokĩra ũrĩa tũrarĩkanĩire tumĩre thaa ĩmwe na gwagĩthio post-inĩ amwe mathi kũhũra riboti na arĩa angĩ mambĩrĩria gũthiĩ nĩguo twĩtirwo twerwo haha iratũ nĩ cioneka ndemu-inĩ ĩno. Tuoka twambire gũkora iratũ iria mwana ũcio arekĩrĩte. Athuri a itũra rĩrĩ manyitana marũrũngana metha mĩtĩ
na rĩrĩa rĩu mekũrikagia mĩtĩ nĩguo tuonire mwana ima. Twamũkorwo kando-inĩ wa ndemu mũno na ndauma handũ hariku mũno auma kĩndũ ta less than a mita wa maĩ. Aikari maugĩte ciĩko cia njũragano nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene harĩa magĩte na hahũ ona ya kũrekereria ciana ciao rĩrĩ ihingĩte thukuru. Twĩna twana tũnini, twĩna twana twa tũirĩtu, ona tũhĩta tũtũ tũreti nĩ twagĩa na guoya. Angĩkorwo ciana citũ irĩ kĩnyitagwo igoka gũikio ndemu rĩ, ithuĩ atumia tũkũrerera ciana citũ kũ? Twĩna ihoru atumia, twĩna ihoru na athuri tũtiraire toro. Twĩna ruo nĩ tondũ mwana ũyũ harĩa aikaraga ndangĩciria kuma hau oke eikie ndemu. Ũguo no mũndũ either arĩkia kũnyita mwana ũcio na njĩra ĩrĩa arekire na hihi mwana ũcio aramenya amũgere ngero. Twĩna ruo itũra rĩrĩ ritũ rĩa Mau Summit. Rĩu morĩtie ũtuĩria ũkorwo ũgĩtabanio kuona marekwĩra nĩ kũragwo karoragirwo na gũcoka gũteo ndemu-inĩ ĩyo kuona kauma na nguraro cia gũitwo ngingo-inĩ. Tũrona tarĩ kũragwo aroragirwo aracoka ararehwo tondũ kwĩ mũthenya wa hwaĩ nĩtũrokĩta mĩta mana haha ũguo no tinahota kũmuona. Ĩtũteithie gũtegũra kĩrenda wĩri kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere tondũ mũndũ ta ũcio mwĩhia at large nĩ ũndũ ũgũkorwo twĩna kĩha naguo. Gũkorwo kwĩna ulinda usalama na ciana citũ ndĩciagĩrwo nĩ gũkorwo na wĩyathi wa gũthaka, wa gũthiĩ thukuru, wa gũthiĩ kanitha, aciari mategwĩtigĩra. Tondũ rĩu kumania na hau aciari nĩ tũgwĩtigĩra kũrekereria mwana gũthiĩ bara wika tondũ mwana ũcio ona ndararĩ gĩthaka-inĩ, ona ũrĩa aramũnyitire o barabara. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Casino Mau Summit kũrĩ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Makiri ma mũingĩ no mathiĩte na mbere kwamũkĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi thukuru-inĩ wa Chania Girls kũrĩa taũni-inĩ ya Thika, na andũ marahinga 8,000 nĩo marĩkĩtie gũthũrimwo mĩrimũ ya maitho, matũ na mũmero. Ũrigitani ũcio ũrũgamĩrĩirwo nĩ gĩkundi gĩa Shiri Jane kĩrĩ ngwatanĩro na kambuni ya Royal Media Services. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Moses Ngigi na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere mĩhang'o-inĩ ĩyo. Moses. Nĩ ngatho ĩmwe kwa ĩmwe ndĩ thukuru-inĩ wa secondary wa Chania Girls gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Thika, na kũrĩa kũrĩ na mĩhang'o ya gũgĩthiĩ na mbere na kũrigita arwaru matiganĩte a mĩrimũ ya maitho, matũ, maniũrũ na mũmero, na arĩa marakĩrigitwo hatarĩ marĩhi thĩinĩ wa mũbango wa Shiri Jane Youth League ũrĩa ũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya RMS hamwe na gĩkundi kĩu gĩa Shiri Jane. Na nĩguo tũgĩrwo tũkĩmenya ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere no nyende twaranĩrie nawe, wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, ũnjĩre ũraiguire atĩa ũhoro ũyũ na kana nĩ wagĩthondekwo. Nĩngenete mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na ngũkĩte ndĩna thĩna wa ENT na nĩ ndathondekwo itarĩ na marĩhi o mothe, na rĩu ndorete kwa maitho o ũguo tũhu. Gũtirĩ kĩndũ ũretio? Kĩndũ ndĩretio. Nĩ ũraigua ta wĩ mwega rĩu? Ndaigua ta ndĩ mwega biũ na nĩndakena nĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na ndakenerera nginya nĩ Inoro TV. Nĩ ngatho mũno thĩinĩ nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku. Reke njaranĩrie na mũtumia ũngĩ wĩ haha kana mũirĩtu wĩ harĩa. Ndona onao nĩ hĩndĩ mararĩkia gũkorwo makiuma mwena ũcio, he mũthuri wĩ haha. No nyende ũhoro waku baba witũ, wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, ũnjĩre kana nĩ wathondekwo kana nĩ hĩndĩ wĩ raini-inĩ, ũnjĩre. Nisatibiwa kwa majina, naitwa Daniel Mokaya. Nisatibiwa na nashukuru sana. Mungu abariki hii kampuni ya hii inatusaidia sana. Nimeona manufaa sana. Mi macho imenisumbua kwa muda mrefu sana, na ile matumaini nimeona. Mungu awabariki na aendelee kuwasindia na mahali wanaguza mikono yao iwe ikibarikiwa. Thina waku nĩ maitho mataronaga kana maronaga hakuhĩ kana kũraihu? Macho yangu imekuwa haioni vizuri, lakini ile dawa nimekuwa nikinunua inanisaidia kidogo na inaenda, lakini kwa saa hii niko salama. Vile nimepata miwani wamenipea, nimetesti, nimeweka nikaona vizuri, na naona sasa hata kusoma nitasoma vizuri. Asante sana. Utaambiaje Inoro FM, Inoro TV na hii kampuni ya Shiri Jane? Na shukuru sana kampuni ya Inoro. Kwa wakati mwingi mimi ninapendelea kuifuatilia. Nĩ ngatho ng'ang'a gũkũ nĩ gwakorwo gwa thuthuwa hanini, no tũrehoka atĩ andũ no magũgĩthiĩ na mbere na gũgĩthondekwo na gũkĩrigitwo. Onokorwo rĩera nĩ rĩrakĩoneka tarĩ gũcenjia, no kwa ihinda rĩrĩ kariũa nĩ gagĩcoka gakĩara, na no tũgĩthiĩ na mbere na gũikara mwena ũyũ tũrore ũrĩa maũndũ megũkorwo makĩyumĩria. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ Ng'ang'a wa Njoroge ngũcokerie mwaro ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ thukuru-inĩ wa Chania. Niĩ njĩtagwo Moses Ngigi. Nĩ ngatho cia mwanya cio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Thika Mutha Ngigi agĩtũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere mĩhang'o-inĩ ĩyo.
thaa kenda iraitukia ndagika 7 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maiki na njira gwithirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thaa 10 hwaini uyu njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maiki o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro shesheni hakuhe nawe tugite ni ithu nawe tagikwa na mukungugu na nikio tukaga hari uri we guguthikiriria ona kuonana nawe. Inoro ni rathondeka muraia wa kawaida wakinya ni utana witu naguo nduri githimi mucii watu ginotana ni githomo kia urimi mugambo wa murimi ni githomo kia mabuku uhoro wa dini na witikio iyo na unduire witu giko ona biashara Ngorono ya Wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ngorono ya Wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na manemo tukuhaririirie kuma metheni itu ya Ngorono ya Wonjoria. Onjoria guku Nairobi ni macakaite kuma na gutharara kwa wonjoria ni kiria maugite ucogeirwo ni kwambatira kwa thogora wa muturire. Maugite mitaratara ya thirikari ni icogeire kunyihia kwa namba ya aguri na ucogea gucoka thi gwa faida iria monaga. Riu ni moritie thirikari gukinyaniria mitaratara ya guthairira na kugitira wonjoria niguo witirie makumbi maria maugomeire. Hii serikali inataka mtu wako na pesa. Ile kitu tunaweza taka hii serikali tuangalia upande wa biashara, mafuta kwanza sana sana, kila kitu sahihi hauwezi enda pahali bila hii mafuta. Wajili kunatakiwa kuwe maofficers. Hata kuna wakati kulikuwa maofficers wanaingia huku wanaona akiwa ni hizi tuseme mahoteli hii ya chini chini wanaangalia, lakini hata wale wanaingia wanataka tu mahongo. Sasa unaona hii mambo yote hakuna kitu ati unaweza sema ati serikali iko serious. Ngorono ya Wonjoria. Onjoria kuma Dagoretti guku Nairobi ni macakaite kuma na gwikururia hari waki wa thoko mwena ucio. Ni undu maugite ucogeire mahihinyane haria marenderia. Riu magikwa kwina ungumania ucogeire waki ucio wekururie. Ni macokete makauga ni makoretwo magithinika muno makinde indo riũa-inĩ hamwe na riria mbura yaura. Iko na miezi kama between 6 and 5 hapo hivyo. Imesimama saa tujui mambo yake kama wataendelea na kujenga ama hataendelea. Walisema wamemaliza, sasa hata wakati wanatangaza masoko ile watajenga, hawatangazi soko ya Dagoretti kwa sababu huko walipitisha imekamilika, lakini haijakamilika. Hadi kampeni wanafanya kampeni na hii soko. Hata trakta walitoa huko za watu wamefinyana kwa soko hatutoshei, vitu watakileta uwezi yaka kwa soko juu hazitoshei. Ngorono ya Wonjoria. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura ni augite thirikari ni igathikite mitaratara ya guteithia arimi mareyukirie kuma na murigo munene wa mathire. Mwaura augite thirikari ni iratanya guthukira mbeca honge cia urimi wa kahua ona cukari gatagati ka mimera ingi niguo kumaura murigo wa mathire. Na ndiposa unaona kwamba serikali sasa hivi inaondoa yale madeni ambayo yamekuwa katika yakisumbua wakulima wetu. Kuna deni la shilingi bilioni 10 katika sekta ya sukari. Tayari katika makadirio ya bajeti tuna shilingi bilioni 2 kuanza kuondoa ile deni, na pia kuna deni la shilingi bilioni 6.8 kwa wakuzaji ama wakulima wa kahawa, ambao sasa tunapia shilingi zingine bilioni 2 ambazo zitasaidia sana kuhakikisha kwamba tunasonga mbele. Na mashina moto kuhaririirie kuma methene itu ya Ngorono ya Wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Amigad muremi wa bebe. Amigad kuma Farmfix Africa nĩ ndawa nginyanĩru harĩ kũgitĩra bebe ciaku kumana na kĩgunyũ gwati kĩa ngũnga kana fall armyworm. Amigad ĩgitagĩra bebe ciaku irĩ mũgũnda-inĩ kuma kĩambĩrĩria nginya kagetha. Amigad kuma Farmfix Africa yũragaga ngũnga ndagĩka nini tu thutha wa kũhuhĩra. Ĩhũthĩkaga guothe bũrũri-inĩ na nĩ hĩtũkie nĩ thirikari. Amigad kuma Farmfix Africa ĩronekana Grovet-inĩ ĩyo ĩrĩ hakuhĩ nawe. Gitĩra magetha maku na Amigad kuma Farmfix Africa. Amigad, dawa kamili ya fall armyworm. Kwa
kwambĩrĩria tarĩki 24 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, kambuni ya Safaricom nĩ yambĩrĩirie kũgitĩra thiri yaku rĩrĩa ũratũma mbeca na M-Pesa. Ũrĩa ũramũkĩra mbeca icio arona marĩtwa maku merĩ, no namba ciaku imwe cia thimũ ciĩhithe. Ũũ nĩ gũkũgitĩra kumana na mĩkora na arĩa magũtũmagĩra ndũmĩrĩri thutha wa gũtũma mbeca. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yumaga thutha wa gũtũma mbeca ĩratigwo o ũrĩa ĩrakoragwo hau kabere, no ũgitĩri waku nĩ mwagĩrithie makĩria. Angĩkorwo nĩ ũrenda ũteithio wa kũmenya makĩria megiĩ transaction yaku, tũma SMS yo kũrĩ 334. Mũrĩmi nĩ ũkoretwo ũgĩetha kũrĩa baita ĩkuma, wĩna ngũkũ, ng'ombe, ngũrwe na irio ingĩ ciothe mũrĩmi akoragwo nacio. Nĩ wĩiguĩte ciĩgiĩ irio cia Nice Choice Mkombozi Feeds. Nice Choice Mkombozi Feeds, kumenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Kainaina utiragia kinyaniro ya milioni umanekerera na mwambeiro hawai athakire muno takirimo umanekugwa wega gesanja mokai wenda kimutia uimokiorea. Makeria magwitaga kĩrimo kĩrĩa tondũ ngoro ciao itingĩhutia andũ na matingĩmũiga harĩa we mũigĩte. Umanekerera na mwambairo hawai athakire mũno ta kĩrimo umanekugwa wega gecanjamũkai wendo kĩmũhutia ũimũkia ũrĩa. Umanekerera na mwambeiro hawai athakire mũno ta kĩrimo umanekugwa wega gecanjamũkai wendo kĩmũhutia ũimũkia ũrĩa.
mũirĩtu ngĩakĩra cimairo ndamũrora ngona tarĩ o mũndũrũme ndacaria kĩrĩa ingĩmwendera magaga itherũ nĩ wahutirie mũkio ũrĩa kuma nĩngerera ndamwambĩirwo hawaĩ athekire mũno mũno ta kĩrimũ kuma nĩkuga wega gĩcanjamũkai wendo kĩmũhutia ũimũkio ũrĩa Mwai wa Mandera ingĩgwĩta rĩngĩ no ũrege gũka no ngĩũrĩrwo thimũ nĩ switi waku na ndonaga marima methikarũndi kuma nĩngerera ndamwambĩirwo hawaĩ athekire mũno mũno ta kĩrimũ kuma nĩkuga wega gĩcanjamũkai wendo kĩmũhutia ũimũkio ũrĩa mũhutagio rũme agathira mũgĩkorwo metha ĩmwe mũkĩaria nake ũcio kinya tigagwo yo kĩharĩria kuma nĩngerera ndamwambĩirwo hawaĩ athekire mũno mũno ta kĩrimũ kuma nĩkuga wega gĩcanjamũkai wendo kĩmũhutia ũimũkio ũrĩa The legend Mapio Wokihoria Ogone kwa inora ni moshi watu gino tana na idhari ya mpili idhari ya kare idhari nitoka watukera nile na wedhi moshi kwa nego shigorera Ojira waira waku hana atia maundu maku mahana atia Othio ndotagaja gututicenjetie njitagwo wa Macharia ukipenda tena sana nyina wa Gacheri Koihoria Maina Tubros Yoga sasa Matandekire kadimo getwetoiki tukerutira mere na nginya indo citũ tukimurugĩra na tukimuheiheo na rĩu nĩ nyoya mũrorete igoti-inĩ twamũharĩrĩirie iruga rĩa mamirioni mbeca cia nemuni no ithuĩ twacangĩte mũkĩgangara mũgĩtuonia ũrĩa mwendaine tũigaga mũrĩikaraga Mutwandikire oro uria mwatwandikire muturugire oro uria mwaturugire no ritarire mutigagitwetie mbeca na kwahoteka mucokie hathara itu Watu Bros Maina Geithia Tony wa Rufanya Texas USA na mbeto amwe kanitha-inĩ mbere itũ na aciari ona thũ cianyu mũgĩtwĩra mũgatigithanio nĩ gĩkuũ nĩ inyuĩ
tutiganie gukiaga no mwe no twende mwite mbere ya kodivosi aturie kana e mundu ngienda mwike uguo no twende mugatwetera divosi party mutwandikire oro uria mwatwandikire muturugire oro uria mwaturugire no ritarere mutigage twetie mbeca na kwahoteka mucokie hathara itu wakaba salimia kapepia ningwenda muririkane uria twang'ite mbeca cigane tugure nguo yo iki mutanatigana nguo mwambe mucokie tumicarĩrie mũgũri tucokie mbeca mbeca twamuotheire mũthie hanimuni tukĩmũrĩra ndege nĩ ũrĩa mwendaine tũngĩamenyire mũgacoka mũtuĩke ũũ tũngĩagũrĩte tũcaũ tũigana twendie no twende mũgatwetera divosi party mũtwandĩkĩre oro ũrĩa mwatwandĩkĩire mũtũrugĩre oro ũrĩa mwatũrugĩire no ritarĩrĩ mũtigage twetie mbeca na kwahoteka mũcokie hathara itũ irũngo wa mwarimũ ũrĩa gacaca gaithagia maina wa tubrose endataga kwa mũno orendia scrap mwatwandĩkĩire kandi mũgĩtwĩtwo iki tũkĩrutĩra mĩrĩ na nginya indo citũ tũkĩmũrugĩra na tũkĩmũhe iheo na rĩu nĩ nyoya mũrorete igoti-inĩ twamũharĩrĩirie iruga rĩa mamirioni mbeca cia nemuni no ithuĩ twacangĩte mũkĩgangara mũgĩtuonia ũrĩa mwendaine tũigaga mũrĩikaraga o ta ndutura no twende mũgatwetera divosi party mũtwandĩkĩre oro ũrĩa mwatwandĩkĩire mũtũrugĩre oro ũrĩa mwatũrugĩire no ritarĩrĩ mũtigage twetie mbeca na kwahoteka mũcokie hathara itũ Yosio MK 108 Moto Kubo Shwa Aka Soyoi Kendeka Kendra Asante tena sana. Etigaretie dakika 33 simu zangu zikoona nyamukira thimo cia Kilegeria Tony wa Warufati Texas Ura USA by the way nego tigire kura utigete gukiura ne bura no ti bura ina kurio ri tina bura ina mutwe atareke yule ile sie mugunda ni kubaya tena sana. Thank you kuri the manager thĩinĩ wa mũtambo Kenya benyigire mwena wa Facebook live nĩ nyendete mũno kũmũtambũra na nĩ nyendaga o wega na ndaugire niĩ kawaru thimũ cia kawaru ndigetĩkĩra oli ona kũngĩthia atĩa waigoro niyo ni text na thimũ yakwa ni kama si uko na simu yangu hapa tu mimi nafanya kuangalia wenye wako 22989 na kule mwena wa Facebook live Jennifer Munyaka rauga atia aria mareko congratulations Joy Waigoro anauliza kwa nini sina nywele kama yako Waigoro no Korea Korea. Oh, Waigoro is watching. He's watching. By the way, ndona manager wa bururi. Tukenaga muno hindi ya muratutambura hindi ya mura watch mukamiss musie. Sasa wana muna miss aje homa kikai. Tabitha Muthoni boy, Kajeri Mash oi. Nimkalani, how are you? Nakuona tena sana. Irogo from where? Nicheza The Innocent by Jenny Sings. Aki please usikose. Nitakosa. Aki lazima nitakosa. Lazima nikose. Na ukisikia nimekuambia nitakosa. Jenny Sings, Beturuethe. Na uthakira tha ici na madigo uthakira. Jenny Sings. Kai he mundu rakwira ati wikiria wina maundu 1 2 1 2. Na ukora wina maundu makuru tuguteithie.
Ata gũteithĩrio ha mĩtambo-inĩ. Ati Jamila from Europe, Sweden. Joe, I love you. Request the song Joined Matthew. Kweli thĩ nĩ igĩrĩ. Kenya mũtarathikĩrĩria inyuĩ. Ndathikĩrĩria andũ a Sweden, andũ a Qatar, andũ a Saudi, andũ a Dubai. Hamutaki stories zangu. Find you not guilty. Jenny sings noma tena sana. Iria moja tieni wa mazario mothe. Ndiarego na hanini. Rwetagwo The Innocent. Na goko ni kwa Inoro FM. Moshi wotu ginotana. Good afternoon kuma Sweden. Thutha oyo niguo ngoya thimo. Andikwenda request yegere. Sitaki. Wathire atia mũriũ ndĩkĩgarũrũka kaĩ maĩ ndia wakwa gũkinyĩire merĩ warĩ mũya kiugo nĩoeta burica warĩ mũgũtha
kia kiwa tiga tumiero Kwalide na nigere nakagora nyeyo Kwalide rirani ni Samsoninya Moke Nwahutirio haria Mami wanya korora karira takana Ukora kitenyo kerugera marikia Ukora badiru moke ora matonyo Tiragothia koria ngai wandigire neke Kwalide no nigere Yakagora nyeyo Kwalide rirani nire Samsoninya Kaiwanda na Motugi Seya Inare mete ninge no kaiga muthido Ikaborero mwana kiasitege turei Gituombe tirikari nenge oratareo Na no motureirie marueo cia kiraiku Kwalide no nigere Yakagora nireo Kwalide rirani nire Samsoninya Jage noigwa Kada ya kanuka Weho gya toya Kaiwatiri ate amurio de que garoroka Te wakumo siene wakunora na getikira Isiana na ikaiga na cioria nyina kĩũria Kana meragoi ndereba ũyũ nĩ waithe Na Kwalide no nĩ igĩrĩ Yakagũra nĩrĩo Kwalide riraninire Samsoninya Amwanjire anjuĩrĩ Akĩinamia hinya wake Wanawake Semokagwa itora-inĩ ciaragio na mĩeo Matikaigua marokero maraganio Mamorotaga na ngome tikarakarũngĩ Na kamatware gaturi ciaraire kange Na Kwalide no nĩ igĩrĩ Yakagũra nĩrĩo Kwalide riraninire Samsoninya Kana you a sister Na nete kabotha maki wa igoro kaga Gigotwara imare arugo gikigere Orare dio gaita maita ngari ya waka Kwalide no nĩ igĩrĩ Yakagũra nĩrĩo Kwalide riraninire Samsoninya Shama Kana mamrwa Kana dhavu Igiura igoro gokoma Uramaki oitare Etwa thimo riu 2999 ngurora Kana bulasa miro messages yanyu Nale John Di Mampio Akurakire na anniversary yake by the way Wasoka Kenya Wahuroreri Exostiga itatomai Gai Wow, eno message koro ndiguthoma Mundu wero ni abatie bara thutha ithurano no ndiguthoma nu Zizi anyu imwe citiko zina ugai muingi nikio ndimwira maita maingi ni nyendaga kwamba guthoma messages cianyu so hiyo
I don't know where's their money but invest. Kesho hiarero. Kana ndiraruma ta sohi. Joine kama sina. Othakire gigira matuine jitagwa. Joy unanibabanga tena sana. Silent listener wako nishiko wa Chipo from Laikipia. Asante Chiko. Hi darling. Mko aje na kamoshio ni akarende sio yangu. Good afternoon. Joy wa masalia. Kurandete my brother. Niĩ ndirĩ na karuo ndĩtagithĩna ai. Ani urahonire mwana itu? No ndirahona ndĩ gũkũ Kenyatta nĩkuo ndĩ. Ũkũhona mũno rĩu. Eke njuge thikĩrĩirie iroro haha ndĩraigua ngenete. Thank you so much. Rwĩmbo iria ũrahũra rĩ. Onokorwo ndĩ na karuo gakoraga gathiĩ biũ. Woi mae. Mũkinyĩre o hau thengio mũno. Asante tena sana Asante sana. Thank you.
Tagwa Joy wa Macharia Moini Ureo Kereria kuma Muranga County Roborotha kamuno makiriro atukinyiria wega tha kenda ina ndagika 24 mohoro-ini maitu ithari kihanda Kenya Pipeline kuga bururi wena muthitho muiganu wa maguta Kamite ya kuhurana na ungumania EACC kuga ni hotete kuyukia makiria ma bilioni 7.8 Agia thutha mwiri wa kairitu ka ukuru wa miaka 13 kuoneka utiganiirio mwena wa Casino Mau Summit mwena wa Naikuru Ana cia ndawega thanga 10 tigaritie ndagika 16 nga wa Njoroge Kiye baba Ashoroge ene ukana mohoro macio cokia kurehere mangi maingi maria arathie na mbere na guthagathagira kwa ihinda riri macio na mangi maingi ni mutugo gutamburukiria ithari handa Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ watu ginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio iyo na ũndũire witũ gĩkũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inooro FM nĩ mũciĩ wa tuginotana mũciĩ wa tuginotana Telefoni Joy wa Macharia menajo Mwanyadira tumekuja kupati DJ hebu weka traki tukule happy halafu tufungue sa tumekuja kupati DJ hebu weka traki tukule happy halafu tufungue sakafu sababu inabamba inashika wingu la tisa inafikisha ukiachilia mahewa manze DJ unatubeba boom boom ba boom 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 ba boom boom ba boom ba boom ba boom boom ba boom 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 ba boom boom ba boom ba boom ba karibia inakubamba vipi dada shake your banda inakutouch touch see relax kwenye dance floor show us unanoki hauchoki kwenye dance floor hautoki unahisi hii muziki unahisi nameless na mimi nameless Eliza in conjunction with Ogopa tumekuja kuhakikisha kwamba speakers zinasikika hey yo mister are you a member hey yo sister wacha kulenga can't you see that I'm talking to you sasa weka mikono juu boom boom ba boom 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 ba boom boom ba ukikatika na hii ngoma just be cool as a cucumber Hello them the super fresh lakini twende wewe yeah wewe vice versa ile wataka Mr. Brother wacha kuzuba ukisleki hautapata fungua macho floni yako cheza wimbo kama ni wako cheza wimbo kama ni wako sababu wimbo ni wako Iza hatucheki na watu nameless hatucheki na watu ma MC hatucheki na watu Ogopa hatucheki na watu unahisi hizi flow za Afrika unahisi kama una katika can you
na tumekuja kupati. Ambia wenzetu samahani, hawako nasi na tuko nao, basi wametupa mao. Sababu inabamba inashika, wimula tisa inatufikisha, ukiachilia mahewa manze DJ unatubeba. Majenzi hawawezi elewa hizi. Hawawezi elewa hizi enzi za millennials. Urasiria millennial akigwa robota rumakenaga ate weo nawe. Tuikaragiti ugo kaigwa nyimbo iria wathikagiriria we mwana we mundu munini we youth ndio zinakula tu sahi. Majenzi tigana nao. Makora hende riu millennial ithuĩ twanoga migongo. Tuigwe sicheze. Ndio twarũĩra thirikari tareke tuthekera millennial kamurimbo kake. Longomba zonafanya mambo. Avuta pums. Longomba zonatetemesha. Avuta pums. Jamani nisikilizeni. Unisikilizeni. Jamani nisikilizeni. Unisikilizeni. Wanawake warembo wenye marasa na mapacha weupe na ni wazuri kinyama. Jamani nisikilizeni. Unisikilizeni. Jamani nisikilizeni. Wenye nguvu ni wazuri kinyama, lakini tujichunge, pengine wanao mdudu wanatuacha wanatuacha. Avuta pums, we vuta pums. Avuta pums, we vuta pums. Avuta pums, we vuta pums. Usimwone amejaza nyuma, ukadhani hapo poa, usimwone amelembeka. Ukadhani umefika, usimwone ana pesa. Ukadhani amefika, pengine anatuacha. Kesho wanachora, usimwone amejaza nyuma. Ukadhani hapo poa, usimwone amelembeka. Ukadhani umefika, usimwone ana pesa. Ukadhani amefika, pengine anatuacha. Kesho wanachora. Na kama unayo si mwisho wa maisha, ni ugonjwa tu kama malaria. Meza dawa, piga tizi, kula vizuri utaishi fiti. Maisha utayasukuma. Maisha utayasukuma. Na mjinga usiojua kujichunga, kila shimo unaona unadunga. Ebu jichunge kijana, utakuja kufa tukuzike Lang'ata. Paja asione tu, huyo ashainua. Kifua kisipite tu, huyo ashajigonga. Tako lisipite tu, mate yashamtoka. Tako lisipite tu, mate yashamtoka. Vuta pums, we avuta pums. Vuta pums, we vuta pums. Usimwone amejaza nyuma, ukadhani yako poa, usimwone amelembeka. Ukadhani umefika, usimwone ana pesa. Ukadhani amefika, pengine anatuacha. Kesho wanachora, usimwone amejaza nyuma. Ukadhani yako poa, usimwone amelembeka. Ukadhani umefika, usimwone ana pesa. Ukadhani amefika, pengine anatuacha. Kesho wanachora. Kesho wanachora. Kesho wanachora. Dana jona neigira na ngikora. Karibu.
Wani dansa wiho muguri. Ne wahiga zu. Eni. Akimira kwa jameta bo ine tago jogona wairimo. Oi gai mwana ni tona na mteja haro siti tago jai mama seria. Kai. Kau buang hati ame ulia. Ai. Tira konyita wega ta sokero gua waiga. Kana ne musumare wa kwa mwatukite. Kanwa ne keri more mwene karuma gaidio. Ndakena muno ni kumenya wanje waku. Wakire wakwa wena kabuti koreriwa. Na kovo tukanirwo tangu iotu. Ndagia gutheka kinjira ici nĩ iregete. Ũkakĩo yu mwarĩrie ndingĩtobora nyiki. Onie mũgũteteri no nie mũthũkia gwaku. Hĩndĩ ĩrĩa ũhĩtĩirie mũkaguo ngamũiguithania. Gũtuaga mũrata nawe ũkandua matirio. Cia gwaka mũciĩ waku nĩ ũmbuaga wana. Sonoka kiuganie hana mukwato Olimone wakwa tondoro wanejirite Ciandu eri menda-ine kia maito icio ugaga kimi Na kuohoraga mutego-ine wangwatia naguo Iremwe kana mere mukaguo na kunyita Na muhiki tugacora ati ni ndimu yakwa Na tondu nioendire andu aya we agatwitikia Korwo nĩ ndoyo ngĩamĩka geri mĩromo Onie mũgũteteri no niĩ mũthũkia gwaku Hĩndĩ ĩrĩa ũhĩtĩirie mũkaguo ngamũiguithania Ũtuaga mũrata nawe ũkandua matirio Cia gwaka mũciĩ waku nĩ ũkuaga wana Kũguo ũguo gua Igatende nie uraga thimo gwaku Na namba cia mũkaguo ndicioĩ ũria niki Korwo nĩ ndoyo rĩno mitũ gĩtheka nawe Ingĩagũikiria iburi kanua njoke ingũre Ũhenagia mũkaguo nĩ niĩ kuonetie njohi Ũtangĩmwĩra ũhoro wa mũrĩa wĩnaki Hĩndĩ ĩrĩa ũtainũkaga gwaku ũkarara cĩtĩ Mwĩre kũrĩa ũkomaga na mũraraga naũ Onie mũgũteteri no niĩ mũthũkia gwaku Hĩndĩ ĩrĩa ũhĩtĩirie mũkaguo ngamũiguithania Ũtuaga mũrata nawe ũkandua matirio Cia gwaka mũciĩ waku nĩ ũkuaga wana Gũtuĩra cira wĩkĩri mũna ndũĩ Ndĩra kũelewa nginya kũrĩa umĩte Gĩtaũ ũrĩa warũkai nĩanjĩrĩte mbere Gũtirĩ mũndũ toĩ mũikaragĩrwo ta itĩ Ũhenagia mũkaguo nĩ niĩ kuonetie njohi Ũtangĩmwĩra ũhoro wa mũrĩa wĩnaki Hĩndĩ ĩrĩa ũtainũkaga gwaku ũkarara cĩtĩ Mwĩre kũrĩa ũkomaga na mũraraga naũ Onie mũgũteteri no niĩ mũthũkia gwaku Hĩndĩ ĩrĩa ũhĩtĩirie mũkaguo ngamũiguithania Ũtuaga mũrata nawe ũkandua matirio Cia gwaka mũciĩ waku nĩ ũkuaga wana Watu wanda ya maika ni wataiti
Choke kajirure Digo tuando Kalisi wa kinyozi kwa Bwana ndobaya Umeria buga buga Maota buga terere Olare kuangania Naura igwa hayune Kainageria orea Yena orea Wajina norea Kiai Junior, Living Sweet Sound, ni oguaga wana. Arwankinya weka 10 cia hwaini guku ceceni hakuhi nawe. How you doing? Aliu karibu sana tushwashwe tu hamwe. Agenya cia hande thaa imwe hwaini. Is VP. Atu 299 Inoro KE juguna ilimu official Karwimbo. Wana obeste awe. Karibu tena zaidi. Abere no mohoro na njira ndaya. Athutho cio. Shua. Ayetao baba wa elimu. Karibu sana. Inoro FM. Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo. Inoro FM. Inoro hwaine. Kenya Pipeline kuga bũrũri wĩna mũthithũ mũiganu wa maguta. Kamiti ya kũhũrana na ungumania ya EACC kuga nĩ hotete kũiyũkia makĩria ma bilioni 7.8 na kĩeha thutha wa mwĩrĩ wa kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 13 kuonekana ũtiganĩirio ndemu-inĩ ĩmwe mwena wa Casino Mau Summit kũrĩa Naikuru. Athuri itora rĩrĩ manyitana marũrũngana metha mĩtĩ na rĩrĩa rĩu mekũrikagia mĩtĩ nĩguo tuonire mwana ima twamũkorwo kando-inĩ wa ndemu mũno na ndauma handũ hariku mũno auma kĩndũ ta less than a meter wa maĩ. No society generally yagĩrĩirwo ku understand mũndũ kũgĩa mwana wĩna wathe rĩ ti kwenda gwa. Thĩinĩ wa county nĩ tũkoragwo na short courses nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria imwana ici citarathiĩ na mbere na gĩthomo nĩgetha mũndũ at least agakorwo ahana tarĩ icembe twamuhe. Nĩngenete mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na ngũkĩte ndĩna thĩna wa ENT na nĩ ndathondekwo itarĩ na marĩhi o mothe na rĩu ndorete kwa maitho o ũguo tũhũ. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Kambuni ya ũnyagia wa maguta ya thirikari ya Kenya Pipeline yugĩte bũrũri wĩna maguta maiganu ma kũhũthĩrwo nĩ ya Kenya. Afitha mũnene wa ihinda wa kambuni yo Pius Mwendwa oigĩte kwĩna mũthithũ wa lita milioni 162.8 cia petrol. Dithũrũ nayo oigĩte kũrĩ na mũthithũ wa lita milioni 169. Akĩaria mbere ya kamĩtĩ ya hinya wa kũhũthĩka kũrĩa bunge-inĩ ya Senate oigĩte maguta macio nĩ maiganu kũhũthĩka ndukũ 26 ciũkĩte. Oho oigĩte kũrĩ na mũrigo mũnene ũrĩ meri-inĩ ũgĩũka thutha wa njĩra ya meri ya Strait of Hormuz kũhingũrwo nĩ bũrũri wa Iran. Ayanĩte ndũmĩrĩri ĩno rĩrĩ icigo imwe cia bũrũri inyuĩro nyingĩ ikoretwo itarĩ na maguta kwa ihinda rĩa ciumia 2 kĩrũmanĩrĩrio. Kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC nĩ ĩteteire ũruti wayo wa wĩra mbara-inĩ ya kũhĩtana na ngũkũmio. Afitha mũnene wa kamĩtĩ ĩyo ya EACC Abdi Mohamud oigĩte ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku nĩ mahotete macira 72 gatagatĩ-inĩ ka macira mothe marĩa mathitangĩte. Oho oigĩte kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 7.8 kĩa ũtongo wa mũingĩ ũrĩa wetahĩirwo nĩ mahotete kũũcokia. In the last 3 years, the convictions that were secured by the Commission were 72 and the assets recovered within that period was 7.4 billion. We averted potential loss of 10.74 billion Kenya shillings. Despite all that, when we conduct our usual surveys that we do annually, we find that corruption does not reduce, it increases. Tumurike ndeto cia kĩeha kũrĩa mũabitha borithi gĩcigo-inĩ gĩa kũrĩa Soya rũgongo kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru
nĩ mambĩkĩte gũtuĩria thutha wa gĩkuũ gĩa kairĩtu kau ũkũrũ wa mĩaka 13. Mwĩrĩ wa kairĩtu kau ũkorirwo ũtiganĩirio ndemu-inĩ ĩmwe mwena wa Casino kũrĩa Mau Summit. Ũhoro makĩria ugĩte mwana ũcio aragirwo hwaĩ-inĩ wa ira magĩthaka na ciana iria ingĩ mbere ya mwĩrĩ wake ũrokete kuonekana ndemu-inĩ ĩyo. Kũrerĩkana koimana nguraro ngingo-inĩ, aikari magĩkũwa ona nĩ karambĩte kũnyitwo kĩa hinya. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Aikari a itũra rĩa Casino Mau Summit maihũirwo nĩ kĩeha na kĩmako kĩnene thutha wa mwĩrĩ wa kairĩtu kau gũkorwo ndemu-inĩ ĩmwe ĩrĩa ĩrĩ matĩna manini kuma mũciĩ-inĩ kwao. Kũringana na andũ a bamĩrĩ, kairĩtu kau karorire hwaĩ-inĩ wa ira gagĩthaka na twana tũngĩ harĩa maraire magĩgetha ũtukũ mũgima gũtarĩ na umithio. Rũcinĩ tuokĩra ũrĩa tũrarĩkanĩire tumĩre thaa ĩmwe na gwagĩthio post-inĩ amwe mathi kũhũra riboti na arĩa angĩ mambĩrĩria gũthiĩ nĩguo twĩtirwo twerwo haha iratũ nĩ cioneka ndemu-inĩ ĩno. Tuoka twambire gũkora iratũ iria mwana ũcio arekĩrĩte. Athuri a itũra rĩrĩ manyitana marũrũngana metha mĩtĩ na rĩrĩa rĩu mekũrikagia mĩtĩ nĩguo tuonire mwana oima. Twamũkorwo kando-inĩ wa ndemu mũno na ndauma handũ hariku mũno auma kĩndũ ta less than a meter wa maĩ. Aikari maugĩte ciĩko cia njũragano nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene harĩa magĩte na hahũ ona ya kũrekereria ciana ciao rĩrĩ ihingĩte thukuru. Twĩna twana tũnini, twĩna twana twa tũirĩtu, ona tũhĩta tũtũ tũreti nĩ twagĩa na guoya. Angĩkorwo ciana citũ irĩ kĩnyitagwo igoka gũikio ndemu-rĩ, ithuĩ atumia tũkũrerera ciana citũ kũ? Twĩna ihoru atumia, twĩna ihoru na athuri tũtiraire toro. Twĩna ruo nĩ tondũ mwana ũyũ harĩa aikaraga ndangĩciria kuma hau oke eikie ndemu. Ũguo no mũndũ either arĩkia kũnyita mwana ũcio na njĩra ĩrĩa arekire na hihi mwana ũcio aramenya amũgere ngero. Twĩna ruo itũra rĩrĩ ritũ rĩa Mau Summit. Rĩu morĩtie ũtuĩria ũkorwo ũgĩtabanio kuona marekwĩra nĩ kũragwo karoragirwo na gũcoka gũteo ndemu-inĩ ĩyo kuona kauma na nguraro cia gũitwo ngingo-inĩ. Tũrona tarĩ kũragwo aroragirwo aracoka ararehwo tondũ kwĩ mũthenya wa hwaĩ nĩtũrokĩte maita mana haha ũguo no tinahota kũmuona. Ĩtũteithie gũtegũra kitenda hii kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere tondũ mũndũ ta ũcio mwĩhia at large nĩ ũndũ ũgũkorwo twĩna kĩeha naguo. Gũkorwo kwĩna ulinda usalama na ciana citũ ndĩciagĩrwo nĩ gũkorwo na wĩyathi wa gũthaka, wa gũthiĩ thukuru, wa gũthiĩ kanitha, aciari mategwĩtigĩra. Tondũ rĩu kumania na hau aciari nĩ tũgwĩtigĩra kũrekereria mwana gũthiĩ bara wika tondũ mwana ũcio ona ndararĩ gĩthaka-inĩ, ona ũrĩa aramũnyitire o barabara. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Casino Mau Summit kũrĩ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tũhũndũke gũkũ Nairobi kũrĩa mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio mahĩmbĩrie kothi cia moko iria cirarũgamĩrĩrwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩrĩ ta njĩra ya gwĩthondekera mĩeke ya mawĩra. Nĩ kothi gũteithia gũthara mbeũ njĩthĩ acio ũgwati-inĩ wa ndawa cia kũrebia hamwe na gwĩkuruhania na ciĩko cia wĩkinaĩ. Hamwe na kothi iria maraheo nĩ cia ũtereba. MC wa wodi ya Ũthĩro Rũthimĩtĩ akĩũria andũ ethĩ kwaga kũhũthia kothi icio ta ũrĩa Wainaina wa Kamũkwa aratumenyithia. Thĩinĩ wa kaunti nĩ tũkoragwo na short courses nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria imwana ici citarathiĩ na mbere na gĩthomo nĩgetha mũndũ at least agakorwo ahana tarĩ icembe twamũhe cia kũhota gwĩcarĩria. Tũkĩheana basarĩ nĩ tũkoragwo na percentage tũtigagia ya short courses. Nĩ mũjumbe wa wadi ya Ũthĩro Rũthimĩtĩ Ndagũrĩtia Mũhuro Peter Maina agĩtindĩkĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria na kwĩgwatĩra mĩeke ya kũmatha ũgĩ harĩ kothi cia moko na iria irũgamĩrĩirwo nĩ ũtongoria wa kaunti ya Nairobi arĩ ta njĩra ĩmwe ya gwĩthugundĩra mĩeke ya mawĩra. Ũmũthĩ nĩ ya driving kũhe kothi vijana aitũ nĩgetha mahote kwĩrũgamĩrĩra maica-inĩ. Makoragwo na kĩndũ mangĩhota gwanjĩrĩria gũcaria meka kothi ĩyo mahote gũcaria ajira, kũmahe ndwano mahote gũthiĩ gũtegaga thamaki arĩ o enyewe. Maina araragia hĩndĩ ya kwandĩkithia mbeũ njĩthĩ harĩ mũtaratara wa kothi cia ũtwarithia wa ngari, mũtaratara ũrĩa ũhĩmbĩirio nĩ mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ. Ĩno program nĩ gũtũteithia kũhota kũgĩa na
license na nigetha mbeũ njĩthĩ tuhote gwĩkũria. Venye kuko ni ati at least mtu wako na DL kwa mfuko ama uko na something you have, at least we uko na opportunity hata kama hutapata kwa sasa, but mbele tu labda ukiwa tu nayo uko nayo, you have hope. Tondu riria wina license teyo hatiri kundu tangithie, ugithi kundu kuraihu no huthire license yaku na tuike wa guguteithia. Andu ni hamuci wotu ginotana Inoro FM kumothiru thimito ndaguritia mohuro county ya Nairobi. Nie njetago Wainaina wa Kamukwa Inoro shesheni hakuhe nawe. Tuthio kabine kuria muingi matũra-inĩ nĩ ũthingatĩtwo kũhĩmbĩria ciana iria ikoragwo na mawathe nĩguo kũhũthia mũikarĩre wacio. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ anyitĩte mĩngũrani hamwe na aciari arĩa mena ciana ta icio kũrĩa taũni-inĩ ya Ngong'u, Kajiado ya Rũgongo, marĩte hĩndĩ ya kambĩini ya gũcangithia mbeca cia gũteithia ũramati wa ciana icio mũciĩ-inĩ ũmwe ũrĩa ũkoragwo kũrĩa mwena wa Ngong'u. Rea Wacuka wa Kĩaria nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa Kajiado ya Rũgongo. Kuri aciari aingĩ arĩa mararera ciana iria irĩ na wathe, mũhĩnga mũnene ndũkoragwo ũrĩ ũrĩa ciana ciao itariĩ, ĩndĩ ũrĩa mũingĩ matũra-inĩ mamakuaga. Nĩ ndeto icũngĩrĩirie aciari amwe kũhitha ciana ciao. Ũguo rĩ, ndĩrahoya andũ metĩkĩre ciana citũ, na tondũ rĩu Ngai nĩ atũteithĩtie tukamenya disability is not inability. Titana hau kabere ũrĩa ciana citũ ciahingĩragwo. No society generally yagĩrĩirwo ku understand mũndũ kũgĩa mwana wĩna wathe rĩ ti kwenda gwake. Kwoguo no nginyagia mũnyitanĩrĩre nĩguo ũhote gũteithia your neighbor or your friend or your relative ũrĩa wĩna mwana wĩna wathe. No mũstigmatize rĩ mũtiramũteithia inini we. Kũringana na aciari aya, makinya ma tene ma ũteithio nĩ ma bata harĩ ũreri wa ciana iria irĩ na wathe. Ukigundua kwamba mtoto wako ako na ulemavu, what they call early intervention ndio kitu la muhimu sana, kwa sababu akiwa mdogo utaweza kumsaidia na aweze kukatch up na watoto wengine wa umri wake, lakini ukimficha nyumbani haumsaidi. If anything it becomes worse. Kwa hivyo tunajaribu sana kama kanisa kujulisha kila mmoja wetu that we are all created in God's image and likeness. Harĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhũra njeki arĩa marĩ na wathe, thirikari ya Kajiado nĩ yarĩire mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra nĩ mamateithĩrĩria. Pia katika fund ambayo ni ya county government, vitu kama bursary, kuna special bursary for people living with disability, na pia kupitia serikali yetu na act tofauti tofauti, kuna wakati mida nyingine tunahakikisha kwamba tumeweza kuwapa wheelchairs na amenities tofauti tofauti ambayo inasaidia wale watu wako na ulemavu. Maya maroka rĩrĩ kũrĩ na watho ũrĩa wahĩtũkirio mweri-inĩ wa gatano mwaka-inĩ mũhĩtũku, watho ũrĩa ũratigĩrĩra ciana iria irĩ na wathe itirathutukanio. Na hii sheria imelazimu ya kwamba sisi wote lazima tuhusike katika kufanya ile kitu inaitwa mainstreaming of disability rights, yani tuifanye iwe mambo ya kawaida, mambo ya disabled rights. Ndio maana unapopata pengine mtoto ambaye pengine ana ulemavu usimfungie kwa nyumba. Unapopata mtoto ambaye pengine ako na ulemavu usimnyime nafasi ya kuenda shuleni kama wale wengine. Maya mothe marĩtio hĩndĩ ya kambĩini ĩrĩa ratabanĩtio nĩ anyiti itemi matiganĩte, arĩ nĩ hamwe na mũciĩ wa ciana wa Jofresia mwena wa Ngong'u, muoroto arĩ wa kũhunjia ũkuruhania wa ciana iria irĩ na wathe matũra-inĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma Ngong'u, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩaria. Tũthiĩ kũrĩa Nyandarua kũrĩa gĩkundi kĩmwe kĩa andũ a wendi mwega kuma Nyandarua kĩrĩ ngwatanĩro na aruna akĩo kuma kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ marutĩte mũgũnda kana nĩ mamũrĩte mũgũnda ũrĩa ũtanyĩtwo gwakwo mũciĩ wa kũramata ciana taũni-inĩ ya Nyahururu. Arũgamĩrĩri gĩkundi kĩu moigĩte mũciĩ ũcio ũtanyĩtwo kũhũthĩka mũbango-inĩ wa gũtambia ũteithio wa irio kũrĩ ciana iria ciumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa mĩhinyĩrĩrĩku ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Nyandarua Simon Nguri aratũmenyithia. Hakuhĩ na gĩcagi kĩa Maina mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩho mũciĩ wa gũteithia ciana kuma mĩciĩ ĩrĩa mĩhatĩrĩrĩku ũtanyĩtwo gwakwo, arĩ thutha wa andũ a wendi mwega kuma Nyandarua makĩnyitanĩra na aruna ao kuma kaunti ya Laikipia kũnyitanĩra nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũcio. Tũkĩnyitanĩra family as a family na mũthuri wakwa wĩ haha na my brothers na sisters na my sister haha, tũkĩambĩrĩria ũhoro ũcio wa kũ-feed ciana, na mokaga on Saturday makarĩa makahũna and then magakua irio cia kũrĩa wiki ĩyo.
maugite makiria ma ciana 25 ni cigunĩkĩte na mũbango wa kũheo irio kiumia, mũbango ũrĩa ũtanyĩtwo gũtambio icigo-inĩ citiganĩte mwena ũcio. Twoka tukona ciana na tugakenio no uhoro ũcio gatuhutia muno to nĩ ũndũ tuonete na aciari aitũ, nĩ ũndũ tũkũrĩte tukionaga. Rĩu kĩoneki kĩrĩa twĩ nacio nĩ atĩ tũngĩenda gũhota kũmateithia makĩria ona kuongerera ciana ingĩ nyingĩ, ũndũ tũkũmateithia nginya ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Niĩ ngoragwo ndĩ nasi kũrĩa UK na koguo tũngĩhota nginya kũmarora health wise. Morĩtie andũ a wendi mwega kũnyitanĩra nĩguo kũhũra njeki mũbango ũcio, rĩtana rĩrĩa rĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria a kanitha mwena ũcio. Tũngĩhota ithuothe gũcoka na mĩciĩ tugerie o harĩa mũndũ angĩhota kĩndũ kĩnini gĩthiaga handũ haraihu, tukaheana kĩrĩa kĩnini twĩ nakĩo rĩ, ciana nĩ tũkũnina ng'aragu thĩinĩ wa mĩciĩ mĩingĩ. Ona ciana ici ciete nĩ cikoragwo cikarĩte ciĩrĩgĩrĩire kĩrĩa irĩrĩa, no ta ũrĩa Ngai aheanaga mana noguo akoretwo agĩka, na koguo nĩ tũngĩũria well wishers othe metĩkĩre gũka kũnyitanĩra na family ĩno. Ona ningĩ kanitha nĩ tũngĩmũhoya inyuothe kana ithuothe tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũnyitanĩra na family ĩno nĩgetha wĩra ũyũ wĩkĩke nĩ tondũ wa ũgoci wa Mwathani. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihire kũrĩa mwena wa Thika kũrĩa makiri ma mũingĩ no mathiĩte na mbere kwamũkĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi thukuru-inĩ wa airĩtu wa Chania kũrĩa taũni-inĩ ya Thika, na andũ marahinga 8,000 nĩo marĩkĩtie gũthũrimwo mĩrimũ ya maitho, matoro, ũndũ ũmwe na mũmero. Ũrigitani ũcio ũrũgamĩrĩirwo nĩ gĩkundi gĩa Shiri Jane kĩrĩ ngwatanĩro na kambuni ĩno ya Royal Media Services. Mwandĩki witũ Moses Ngige nĩ kwaranĩirie na arĩa magunĩkĩte na ũtungata ũcio. Nĩngenete mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na ngũkĩte ndĩna thĩna wa ENT na nĩ ndathondekwo itarĩ na marĩhi o mothe, na rĩu ndorete kwa maitho o ũguo tũhu. Gũtirĩ kĩndũ ũretio? Kĩndũ ndĩretio. Nĩ ũraigua ta wĩ mwega rĩu? Ndaigua ta ndĩ mwega biũ na ndakena nĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na ndakenerera nginya nĩ Inoro TV. Nĩ ngatho mũno thengi nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku. Reke njaranĩrie na mũtumia ũngĩ wĩ haha kana mũirĩtu wĩ harĩa. Ndona onao nĩ hĩndĩ mararĩkia gũkorwo makiuma mwena ũcio, he mũthuri wĩ haha. No nyende ũhoro waku baba witũ, wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, ũnjĩre kana nĩ wathondekwo kana nĩ hĩndĩ wĩ raini-inĩ, ũnjĩre. Nisatibiwa, kwa majina naitwa Daniel Mokaya. Nisatibiwa na nashukuru sana. Mungu abariki hii kampuni ya SHA hii inatusaidia sana. Nimeona manufaa sana. Mimi macho imenisumbua kwa muda mrefu sana, na ile matumaini nimeona. Mungu awabariki na aendelee kuwashindia na mahali wanaguza mikono yao iwe ikibarikiwa. Thina waku nĩ maitho mataronaga kana maronaga hakuhĩ kana kũraihu? Macho yangu imekuwa haioni vizuri, lakini ile dawa nimekuwa nikinunua inanisaidia kidogo na inaenda, lakini kwa saa hii niko salama. Vile nimepata miwani wamenipea, nimetesti, nimeweka nikaona vizuri na naona sasa hata kusoma nitasoma vizuri. Asante sana. Utaambiaje Inoro FM, Inoro TV na hii kampuni ya Shirijan? Na shukuru sana kampuni ya Inoro. Kwa wakati mwingi mimi ninapendelea kuifuatilia. Riboti ya mwandĩki witũ Moses Ngige kuma kũrĩa Thika nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro hwainĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Nĩ kũhũndũka na matamo wona ciahanda thaa 11. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya.